Ngatho muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Mundu gwitwo DJ Covenant ni agikorwo agika kiundu giagitiga andu na ciuria nyingi muno, na riri ni thutha wa Hellen Muthoni gukorwo akijoin team ya DJ MacD na karite ya gukunguia on Kameme TV, na itua riu ria Hellen Muthoni ni rionekana kugarura maundu guku kwa Inooro TV, na this is what has happened. Kuona DJ Covenant ni akorwo akirekereria ndeto ino ya muthenya wa umuthi, the 31st Sunday ya umuthi ya 31st of March. Covenant onanetie ati finally Inooro TV has permanently settled on a TV host, kuona kuma riria Hellen eyegutanirie na show iyo makoretwo magiethana na mundu no wa replace Hellen Muthoni. Covenant augite this particular person will be the permanent host, na akorwo akionania ati they have come to the end ya gwethana na mundu no, na niho mashabiki magikorwo makira Covenant agikorwo riri no itheru o ringi o makorora permanently kuria gwa Kameme na makorwo magifuata Hellen Muthoni. Covenant arakorirwo agishare na fans ake video na bisha ake promise followers ake ati finally there is a decision, akionia ati mundu no, na akionania muhiki uyu uria andu aingi magikorwo magiciriria no, na aria magikorwo magi comment thutha wa Covenant gukorwo akiuga ati this is a coming soon ya muthenya wa umuthi Sunday ya umuthi ya 31st. Makorwo makiuga uyu tikezia wa Kariuki, na angi makiuga ni ma Timere Lincoln, na ni ndeto yake korwo ikimahunja ngoro, no aria mageria gukorwo magithugunda no ni magikorwo magiseto na Joyce Rongo the boss lady, makiuga ucio nowe DJ Covenant ekite nake video kuona mukanyukirie wake, na kautambi gake ni karonania ati vio niwe. Makiuga ati magweterera no angikorwo ni itheru o makorora kuria gwa Kameme na makorwo magifuata Hellen permanently. Ni ndeto tugugikorwo tugifuata live muthenya umuthi tukionekana hihi ni ma Joyce Rongo the boss lady no gukorwo ukihuri irato ici cia Hellen Muthoni thutha wa ihinda iraya ria Inooro gukorwo igiethana na mundu no. Gukinyia ndeto icio hau ndigũcitenderithia makiria. Make sure no turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu.